Nĩ thutha wa ũthuthuria wa rũhonge rwa kuhurana na ndawa cia kurebia bũrũri-inĩ na kada kũrekereria riboti atĩ kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya iria cigũmĩirwo nĩ ũhuthiri wa ndawa ici. Ũmũthĩ mbunge ĩno yagwa njũng'wa na kwarĩrĩria mutaratara wa watho ũrĩa makũhĩtũkia nĩguo kũng'ethanĩra na ndamathia ya ũrevi. This house urges 1. The leadership of Murang'a County to spearhead campaigns against the youth against drugs and substance abuse. Bethi waithira kiorota ũrĩa ciana cirekora mũtego-inĩ ũyũ na gũtuĩka maithori harĩ aciari ogwata bũrũri. They go to their homes, they steal. They come to school, they steal the books and they go and sell. So we are making our kids to start being young thieves from the early stage. We have not been having effective police force on the ground, and that one is contributing towards the effectiveness of how to deal with the drugs. Na kuona ndawa ici ciendagio o kũrĩa njohi ciendagĩrio, Amosi Mũrĩgĩ wa Kĩmorori Wempa akĩorota thirikari ya kaunti ya Murang'a igũrũ rĩa ũheani marũa ma irabu iria cingĩhĩte gũkĩra matuka. There was the issue to do with liquor licensing, and this is liquor licensing. It starts with officers, leaders. They go for inspections and they recommend which pubs will be given liquor license. We have what we call weed cookies. Cookies are baked using weed, and it is sold to unsuspecting children. Gũkũ speaker Duati Kariuki agĩtarĩria mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka. Ikwambĩrĩria na gũthondeka watho mũrũmu mũno ũhoro wa andũ acio nĩguo ĩnyite andũ arĩa othe makonainie na biacara ĩyo. Ngĩribotera Kameme TV kuma mbunge-inĩ ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Wa Mwangi wa Wokabi.